makiria na atumia mwibere muno tondu nyina wa Njeri anyitiriire Mũhũrĩre ikaro ikega na egũkwo nake arĩ ogũkwo andũ-inĩ egũkũ mwenda kũmuona mũtumia wakwa. Okay, Jesse, inyuĩ mwĩna atumia? Inyuĩ mwĩnao? Mwĩnao? Atumia andũ aitũ ũria mwĩiraga nĩkĩ mwĩmenaga nĩkĩ na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Ugai atumi atumia mwĩhũrĩre ikaro ikega nĩ gũciara njamba cia bũrũri na kwendeka. Thank you so much. Nĩ kũmũgeithia arĩa haha nĩguo no nginya nĩ mũgeithia atĩ oke thaa ici thaa ici okay. Mũtikinage hanini kamũira kinyĩte. Ngai mwega mũtangĩri wa ita mwamu ũcione wa Njeri wega mũtige rĩu tirũrĩhĩre inyuĩ rĩu tirũrĩhĩre. Ngai harambĩ tukuaga atĩrĩrĩ ona twĩ wanta tukaugaga tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ ũigu mwene tũine Ngai mwega we mũtangĩri wa ita nĩ mwamo Ngai ũrĩ aya we kamũrenda kũndunya boss arenda kũndunya nake thank you so much. Kĩamũgeithie thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ mũtumia wa Gathe wa Njeri njĩtagwo Njoki. Mũhũrĩre ikaro ikega ndĩraruta wĩra mwega. Nĩ haha no nginya ũthambio mani. Mũhũrĩre ikaro kangĩ kega atumia. Mũhũrĩre ikaro ikega thank you mũno na nĩ wega mũno tuna small ceremony ndio gavana nĩ kũma introduce kana nĩ bethe na twĩna nginya Madam Chief. Mũhũrĩre ikaro ikega tũgeithie wa Madam Chief. Wapi makofi. Sana Mheshimiwa Wito, Your Excellency Governor Irungu Kang'ata, andũ arĩa othe a gũkũ Kĩmathi mũrĩ inyuothe na makĩria Kabuta, niĩ no ndĩtĩire our governor nĩ ũndũ wa njĩra ĩno ĩrathondekirwo, tondũ nĩ wega gũkwĩra rĩrĩa ĩtathondeketwo he mũthenya ndagũire mũndũ ũrĩa wambire kũnyitĩrĩra nĩ mboco na nyina wa nathi makĩnja igũrũ, koguo nĩ tũkũrũ itathũkire, koguo ndarekire no Ngai ũĩ. Ona hau hangĩ mbere nĩ tũngĩhoya wona kanyamũ kangĩ ũthiĩ ũtwaratwarĩte ũguo nĩ tũgũkena mũno. Ihoya rĩrĩa rĩngĩ nĩ tuonete mawĩra marĩa maingĩ ũrutĩte kana maheni andũ aitũ umefanya kazi kubwa ũndũ nginya nĩ tũretĩĩa gũkũ kwarĩ kwa ng'aragu na rĩu tũtiraina ng'aragu. No ihoya rĩu ngũkũhoya our governor na rĩu no hoe mbere ya tũthiĩte campaign ũkorwo twĩkĩire. Niĩ ndĩna sublocation 2 Rũriĩ na Gĩthũri na kũndũ kũu nĩkuo twaheagwo irio iria nyingĩ tene nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nĩ maheni andũ aitũ nginya tũheage nginya cukuru na marĩa mangĩ. Nĩ ingĩkũhoya kũndũ kũu gwitũ tũngĩheo maĩ ma irrigation ma kũrĩma gũkũ Rũriĩ tarĩu tũrarũĩra maĩ me haha ona Mheshimiwa nĩ akuhe andũ moraganĩre haha nĩ ũndũ wa kamũcere gaka na kena mũrĩo mũno ona tũitanaririkana nĩ ingĩkũgũrĩire kiro 2 ũigwe atiguo andũ aitũ. No maĩ rĩrĩa mekagĩrwo matiarĩ ma kũrĩma mũcere, koguo maĩ macio makĩnyiha andũ ona mahanda mbembe rĩrĩa gũtarĩ na kĩrĩa gũkoma. Koguo ndakũhoya on behalf ya andũ aya ũngĩthiĩ wone tũgetha handũ kana warie na mũndũ mũyaine atũrehere maĩ ma irrigation gũkũ ithuĩ tũkũhonia kaunti na tũhũtinie kaunti. Nĩ maheni. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na ngĩgũgwĩtĩĩra mũno na ũngĩtuĩka ũguo nĩ tũgakũririkana Mũheci na niĩ wendo wakwa tondũ ndĩ mũrĩmi ona niĩ no nyende cũcũ mũkorwo arũme
tutia kũgũra thũkũma, tutia kũgũra indo ici ingĩ ciothe cia horticulture. Ndauga nĩ wega mũno mũhe kĩrĩa awa gavana nĩ wĩra mũnene ũrutĩte na Ngai nĩegũthiĩ agĩkũrathimaga na nĩũkwĩona no ũkona pengine nĩ ũndĩndate tu ũgagĩkorwo ũrĩ president wa Republic of Kenya. Thank you muno ugai Ngai amũrathime. Gĩtũmwo mwende nginya gavana agatuĩka president. Mũtikĩhũrĩre Ngai karũĩka nĩ mahoya macio maitũ. Thank you. Rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. Kwĩragwo mũriganio wĩkĩ. Mũriganio wĩkĩ. Twĩna mheshimiwa Mashigo wa town Murang'a. Makofi kwa mheshimiwa Mashigo kutoka township. Nĩ wega mũno mheshimiwa witũ twendete Gathee wa Njeri, Your Excellency ya Gavana, aikari othe a gũkũ Gaturi na gũkũ Kabuta mũrĩega. Geithiai ũguo nginya arĩa me kũrĩa nduka-inĩ nyone nĩ tũronana o ta ũguo mwerwo nĩ Gathee wa Njeri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Mashigo Karina na nĩ niĩ thurĩtwo nĩ andũ a kũrĩa Murang'a town nĩ marũgamĩrĩre thĩinĩ wa mbunge itũ ya Murang'a County Assembly. Mbere ũmũthĩ twĩna gĩkeno nĩ ũrĩa tũkire kũnyitanĩra na mheshimiwa wanyu Gathee wa Njeri na gavana witũ magĩũka kũmũrehera maendeleo gũkũ Kabuta. Kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ ithuĩ ta MCAs a kaunti ya Murang'a nĩ tũiguaga tũcoketie ngatho mũno makĩria nĩ ũrĩa mwetĩkĩrire gũthura gavana ũkuhĩrĩirie gũkũ gwitũ. Wa mbere nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũnina mĩaka 4 kuma rĩrĩa mwatũheire wĩra na ndĩna ũira mũiganu ũrĩa gavana witũ atũnyitĩrĩire ta ma-MCA mothe a gũkũ kaunti ya Murang'a nĩ atũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno makĩria, tondũ nĩ ahotete gũthiũrũrũkia maendeleo wodi citũ ciothe, wodi 35, atĩ ũngĩthiĩ wodi icio ciothe ndũngĩaga ũndũ mwĩke nĩ thirikari ya kaunti. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ tũracokeria gavana ngatho mũno makĩria nĩ ũguo araugire ndakarũgama na kĩama kĩa UDA. Mũrĩa ira ũrĩa kĩama kĩa UDA gĩkoretwo gĩtũconorete na twĩna inyuĩ haha taũni nĩ muonaga campaign ĩrĩa twekĩire kĩama kĩu, twokĩrage andũ o kĩroko tũgĩkĩra kĩama kĩu campaign, no thutha wa kahinda kanini tũgĩtuĩka andũ a gũconoka mũno makĩria, tũkĩigua Rigathĩ nĩ abutwo, tũgĩcoka tũkĩigua Ndĩndĩ witũ nĩ erio, ũguo twĩna kĩeha mũno na tũmetereire ũguo, na nĩkĩo tũrauga harambee harambee. Ũcio ũngĩ naguo nĩ tũgũcokeria gavana ngatho nĩ ũguo araitĩkĩria kuungana na wananchi arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na nĩ wega nĩ ũrĩa gavana ũrathi wandĩkĩte kĩoneki kĩa Murang'a na kĩoneki kĩa bũrũri witũ wa Kenya na ndemwa nene, na nĩguo gavana ũguo ũrathi wandĩkĩte ũhoro wa kĩoneki, tũkũhoya kĩoneki kĩu gĩtuĩke gĩa kũrĩkinyanĩra na tũthondeke thirikari njega mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete wa 2027. Nega njoke ndĩmwĩre wa mũico, mũndũ ũraruta wĩra wega ona gwaku, mũndũ wandĩkĩte, mũndũ ndabutagwo, arekagwo arute wĩra nginya rĩrĩa akanoga, kana ũtigo. Ndenda kuga ũguo tondũ ndĩrona andũ aingĩ gũkũ a taũni, tondũ nĩ njũĩ tũriganĩtie, tondũ nĩ njũĩ mũrutaga wĩra taũni moga gũkoma gũkũ, kana tiguo? Rĩu koguo nĩ ngwenda tũrore wega mũno, okorwo nĩ Gathee wa Njeri ũrĩa mũrutĩire wĩra mũreke athiĩ na mbere. Rĩu nĩ ndirega mwathani amũrathime. Asante. Thank you. Mũrĩ karũĩ kega nake Mashigo athiĩ na mbere. Rĩu twĩna mheshimiwa kuma kũndũ gwĩtagwo Mũgũini kũrĩa rũgongo. Mũrĩ karũĩ kega etagwo mheshimiwa John Kamwaga. Harambee! Harambee! Our governor, our area MCA mũrata wakwa mũno Bwana Gathee. Gathee nĩ mũrata wakwa mũno tondũ niĩ ndĩ kũrĩa Mũgũini nake egũkũ Gaturi na twĩ kĩharo ĩmwe, nĩ tiguo? Na reke njuge okorwo he andũ makoragwo na mũnyaka nĩ andũ a kĩharo, tondũ gavana ũyũ witũ anatũtungata ta MP wa gũkũ gwitũ. Koguo rĩrĩa tũrathiĩ obici yake, wathiĩ kũmwĩra ũhoro wa Karenji kana wathiĩ kũmwĩra ũhoro wa Gatũũra, toguo arokire ũraithi ũhoro wa gũkũ Kabuta, nĩ akoragwo akĩmenya na tũkorwo na wĩra mũritũ. Koguo gavana nĩtũcokagia ngatho, na rĩrĩa tuoka kũrĩ we andũ aya matwĩraga nĩ makenaga, tondũ nĩ makenaga nĩ ũrĩa tũnyitanagĩra nawe. Na njuge ndagĩka ĩno na nĩ ngwenda kuuga ũguo, nĩ ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũguo mũrata wakwa Gathee e mũrwaru, no ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ndĩrathiĩte nginya ngera gavana, kũngĩkorwo he ũndũ ũrabatarania Gaturi, niĩ na Mashigo tũngĩtũmwo no tũkinyie indo. Bata nĩ atũtũme tũrĩerĩ na atũwe waziri atuĩke nake nĩwe mũira, tondũ Mashigo ahota kuga cegũkĩra taũni. Kana niĩ njuge cirore Mũgũini nĩ mwatwĩtĩkĩria na Mashigo harĩa na nĩ atũkota gũtũmana tũgoka.
nĩ mwarega